Kambuni ya uthondeki wa thitima KenGen nĩ ĩrĩga kwanĩrĩra ũgwati wa ndemu ya Masinga KUNA kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura kũrĩa yĩyũrĩtie maĩ na mita 1,058.22 mũigana ũrĩa wakĩrĩtie rĩa mũico kũihũra makiria mwaka-inĩ wa 2020 na mita 1,058.13 ũkĩrĩkana ona icio ingĩ nĩ njihũru. AMEMBA Kamiti ya hinya uria uhuthikaga mbunge-ini ya Senate nĩ matarĩirie ũgwati ũrĩa ũng'etheire mũingĩ ũrĩa wĩikaraga kaunti iria irĩ hakuhĩ na ndemu ici makimenereria thirikari nĩ kũgonderera waki-inĩ wa ndemu makiria. The successive governments have neglected the permanent solution to this problem, and it is known. Ile pesa ambayo imetumika kama tungeiweka kwa ajili ya kujenga mabawa mapya ya kushika maji, tungekuwa tumeanza safari ya kupata suluhisho la kutosha. Population living on the downstream of the dams have repeatedly suffered from this lack. As a result, counties like Garissa, Tana River, Kilifi, among others, have continued to suffer as a result of the flooding. MIIKARIRI wa MITINO Senator wa Home wa Matiga augite ndemu ici nĩ ihuthikaga nĩ kambuni ya KenGen uthondeki-inĩ wa thitima no mĩaka 34 kuma rĩrĩa ciakirwo thirikari ndĩrĩ yambĩka mĩhango ya gwaka ingĩ ona thengia wacio kũhũthĩka mĩhango-inĩ ĩngĩ ta ya ũrĩmi wa maĩ na oho namba ya andũ gũkorwo yongererekete. The dams were designed cascaded so that the maximum potential of each dam would be tapped. It is worth noting that 34 years down the line, no additional dam has been constructed despite increased human activities like irrigation, deforestation, and increased population. This must be addressed as a national policy that should receive the full backing, and we are ready as Parliament to support the government in terms of providing the funds to ensure that this is prioritized. Senator wa Tana River Danson Mungatana nĩ ahinyĩrĩirie gwethwo kĩhonia gĩa gũtũra agĩtarĩria mĩtangĩko na ũgwati ũrĩa ũkũragĩra maitho mũingĩ kuma mwena ũyũ rĩrĩa mbura ya munĩko yaringa. Serikali itafute pesa ya kuweka dam mpya. Hii mambo ya kufanya stop gap measures ya kwamba kila wakati tuko na mafuriko tunaletewa chakula, tunaletewa neti. Gukiri uguo, Senator wa Kakamega Boni Halwale nĩ akuruhanĩtie mogwati marĩa magumagira bũrũri na ungumania akiuga kwĩna ũhotekeku kwĩna andũ thirikari nĩ mahũthagĩra mogwati maya kwĩguna. This corruption must be addressed because if indeed there were no people benefiting, how come that is only 3 years ago when we lost Kenyans due to the bursting of Solai Dam? Mwaka mũhĩtũku thirikari nĩ yekiranĩire ngirimiti na kambuni ĩmwe kuma bũrũri wa Ngeretha ya waki wa ndemu ya High Falls ĩrĩa ĩbatie kũhũthĩra ciringi bilioni 425. AMEMBA a kamĩtĩ ĩno makihinyiriria thirikari ĩhĩke gũkinyanĩria tabarĩra ĩno. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Shege.